ikere kalidari gwira gari abere mwode governor wagodari honiwe jikageria ruko gwo mugeni wathae mwena wathae igire no ni tugukora nake na ni ngwenda muno uthi na mbere gutumashiri ri gukora nacio tondu turariria maundu maingi muno megie kana turariria maundu maingi muno megie uhoro wa biashara na wonjoria mwaka mweru kuri andu makoro magithondeka maundu maria marenda gwika kwi mundu urabanga kwanjiria ga biashara kwi mundu wathate kuhiga kanyamukani ni na kuranga mathina macio mothe na biashara iyo ni arenda kwanjiria mwaka ukite macio ni moto tukiariria mthenya wa umuthi na mwonjoria ugwitwo Sami Maina de Jima Maina wa urithi nyari kitu kinya huko thini wa studio kwa hana pia Sami kwa ramu ni horo wako mwela karibu sana asante eh turiga ine tene we turiga ine gidira magitari gya dira kahinda karaihu eh no ngirio mwega eh turati deka eh yes na utaili atia ah turati deka na na maisha ah vera go ile ana bugio na kurio no gwati no ni gukiagirite tondu furu ni ucokete haria wagirirwo kurwo ri urathi na mbere kurio ya inoro ti ndacho kirio thutha wa kahinda gatari shoho Wega muno ndo wagwithi na mbere ngikarani na ithe ni ngukurita uko thini wa studio tugukoro na Sami Maina Sami Maina bige mamwe Maina wa urithi na ni kwa dia madali ya kabini yanyo ni kwa dia madali ya migoda tuendagia tuya migoda tukagura migoda tukaguranira na members itu tukagayania na tukagaira a members itu ano twakagira andu manyumba kana twakaga hamwe na members itu manyumba ngo ni thafari tutwaranaga na members itu tivi tumaheaga modugata tutugataga hamwe nao ni kama ndo kireja tuma juri gonega na modo amenya modo ratu na kaguthini wa studio no tondu muthi ndo tuthomithia uhoro wa kwanjiria biashara na ni mathina mari ku modo ageragira akanjiria biashara makiria uko furorini na modo lejo yeye takanya mukeheri ne thaisi aida ukajeria biashara mahitia maria atagirire gwika tondu nyu mwajirire taru mwajirire urithi miaka igana me ndigwe miaka mini mono mibiru miaka ru itadatu miaka itadatu mibiru eh mukajirire mabiri ntake ndivye turi andu anini hiko sio the ukajeria biashara ile tuitaga startup wagiro ukana na idea biashara yoyote yajagiria na idea ndukanajeria biashara utoe na business idea business idea ono ginya ikorwo unique yani ya mwanya ya mwanya na ile ingi nigetha urioreka mundu ugage atiriri he no tiganu wa bathi eno eno ingi no cikocie ni bathi kana ni matatu kana ni biashara ihianaine no model ya nyuno iko tofauti iyo niyo uniqueness na niyo itagwo business idea business idea ni registerwo he kindu gitagwo IP intellectual property intellectual property ni kuga atiriri meciria macio wagia namo wagiro guthio kama patent ukauga meciria maa ni makwa na ni nie ndanjiriria namo na nigetha ona in future uti mundu ungi ungiuka akobie uria wikaga nginya ritwa tariu ritwa urithi ni patented ungithie gwika undu na ritwa urithi ni ukwirwo riri ni riene ni rioyetwo tondu ungiaku patent idea na idea ti ritwa tu idea ni thinking kana meciria maria wikite koguo ndu patent tagaritwa tu patentaga mwiciririe wa business idea koguo business nyingi ciagaga gu succeed ni undu wa gukorwo matiari na original business idea itagwo copycat na dini wa biashara ni kuri maundu maingi muno kona he original na he copycat kabu nie kanjiriria ale angi maga korwo mena idea sidauma kuri ringi na nikio wonaga thini wa biashara miro igana rimwe biashara 90% sigwa mwaka wa mbere dini wa biashara mirongo kenda hali igana ona nikio kira nikio dere yulia ni ugwati kwa jeria biashara goku Kenya kwa ndo ndige marabiri ingasoka igakua tiogwa tukutiri kundu utagia jeria biashara fata ni ku understand dynamics na kaigie dauga atiriri ungeingira thini wa biashara utara understand kana ukamiona ni undu uramionera haraihu kauga to Njoroge ni aranjiriirie ona kana Karanja ni anjiriirie undu muna na ara succeed na nini nguku ndukoragwo drivetwo ni idea kana vision kioneki tondu thini wa biashara ni kona vision vision ni kuagwo ni mutongoria mutongoria gikota ina vision na yo idea ndingithie na mbere koguo business nyingi igwa niki tondu orientation kana mwanjiriria wayo wari based na maundu external ndu ami understand to ingithire undu ni undu wa motivation ya mbia nirikana dauga idea niyo irehaga transaction transaction ni wonjorithia wonjorithia ni hindi iria waheana aja hari kiuria ukarihia aja iyo njiguaga atĩ nĩgũcaria gathĩna na gathĩna kau gacoka gagacarĩria kĩhonia kĩhonia na kĩhonia kĩu nĩgetha ũheane ũkendia
ukedia solution hiyo ni yoita business transaction huko higo shio the agikoro hatire kiori ya urashokia atie thina uraso utile business yungi succeed no adwa igyo gerora orientation ya meshiri ya niate diajeria biashara eno giebia diajeria biashara eno jindane na angania diajeria biashara eno hianane na angania no ugejeria solve a problem besha shiokaga as a result kogo dugithie kwetha bia ati mundu wothe anongerwa ndu ingi majagiria biashara nigetha mone bia na nima bio no ngikorwa the back of your mind no nginya ugithondeke bia utikire mundu tena ga bia kogo kono bia kono kwa jeria biashara ni ndu bia mundu wothe angikorwa successful siaga ku succeed tondu original thinking original vision domekuete wakuira vision yene na ndu amenyete muone kuri aramitwara ni taru uhoro wa ndimathigia maria ingiri taru mukoro ringi ni kiama murajeti murajeti ya gachama muraiga atiri na ketoje kuiga besha mushaka muraiga atiri ketoje kugura migunda tukiendagia kana toje gwikondo tugikaga ati no iyo the mutire na jire mu kana goal kinyo the mwena yori hau hadia gatia ukejiria biashara kioria kia mbere wa wajagia na idea ndo wajagia na capital gucokina huguza ndo ingi majagia mauga ni capital na ndo ingi meciraga ya bia ni capital actually bia ti capital na atu anaririo horocio bia ni means ya gukuhe capital yani ni cio iguraga kindu kiria gikwanjeria biashara other is bia ti capital ni means tondu angikorwo ndirakuwa wira transport ya ndiaruta wira transport kana wira wa biashara fulani bia no ideithirie kugura capital okorwo ni ngari ngari yo niyo gutuika capital igoretwo na bia kwoguo mundu agirwo kwanjeria na bia tigwa tondu ina bia tiri yo niyo capital acha bia actually na hau niho tumika mistake that's the first no, the first point lakini more important sio wanjeria na idea ukoo na idea njega no meshirie no me register uthie kinya riu ringi ukwenda guthie wi wika kana partnership o ikinya lileo mathina na mawega mario ungithie wika ile etagwo sole proprietorship so ni kuga we wika ukuaga mawega na mauru mothe wega wayo ni ati mana maria mothe wekira wenda gukira utuku no commemorate ni yaku ni uramenya benefit ni siaku faida sio the ile ikuonekana ni siaku no thina wayo ni ati hadhara nayo yuka hali we wika kumbe kuwa ika mkamuliko kagwathe ni gaku we wika ya partnership nao ni koro we njega tondu ni reha kindu itao synergy uria wikaga maundu na mwikire waku wa maundu na mwiciririe waku na wakwa ni tofauti kogo tuoka tu hamwe ri ngare hema ciria makwa na yo kare hema aku na faida tukagayana na yo hadhara tukagayana kogo iyo ndinge gukomera muno partnership ni irutaga ira wega tondu no kwa capital byo kure party yaku na party nwege na ndauga capital to bia ginya meciria ni capital ile itago tuamita intellectual property na ndo ingi matishiragi ati meciria maku ni kindu ngiendia kogo we wale meciria maku na ni ndale hema kwa kana turi atatukana na o decide at that point ukwenda guthi we wika ka muriere oko muriere ri mukoga na percentage iga na ati ni 50-50 kana ni 40-60 kana ni 90-10 o define how ni kind of partnership no iyo ikoragwo iraithi muno thina ukagira mwiciririe wanyu wi hamwe tondu andu aingi majagia guthie different ways ma form na hindi iria mura struggle mura hasu ari uri andu maugaga mukianjia iretagwo incubation period hindi iria muraturikia idea irathi iretio muno na mukianjiria to kuhanda ri kwi minoga urimaga ukahura noge kama undu macio mothe no karimira hau hakorwo he ha kwirutira thiini wa biashara na hau niho andu aingi wonaga matirenda kwirutira na makanoga na ihenya tondu business ya kawaida itekaga mieli inana nginya mwaka umwe na nuthu ku break even ni kuga gucokia bia ciayo ikorwo ndirathiĩ hathara mieli inana nginya mwaka umwe na nuthu na nikĩo wonaga andu aingĩ biacara yao ri ithia mieli itandatũ igathira igathiĩ mwaka umwe igathira tondu uraigire utarari na support urauga gatiriri ndanjia kwendia nduka ĩno ri ningucokia bia ciakwa thutha wa mieli itatũ biacara yothe wanjĩrĩria rĩ andũ mambaga kũmĩrorera ona ĩnjega mũno ũgecia waiga mũkawa harĩa rĩ andũ makaroka mũthenya ũyũ ũngĩ mambaga magoka makahĩtũka arĩa angĩ makĩrorera arĩa angĩ makauga gũtirĩ kũndũ ũthiĩte na with time andũ magathiĩ mamenyete hau he kĩndũ kĩna kwoguo ũngĩ survive period ĩno ya mĩeri ĩtandatũ nginya mwaka ũmwe na nuthu business ĩyo rĩu no ĩthiĩ
raithi toni ukoro wa amenya maundu maundu maria urekaga winaja maundu maria uronaga winaja timo wonaga withini umuthi ungenda guhuthire example ya matatu ungithie urie mundu wa kawaida matatu ibia kadirebia ukunyita aja tofauti kimundu ukwira atiriri matatu ri ikomagia ngiri ithano omuthenya omuthenya icere ngiri igana ria 50 kogo mwaka omwe mieri 10 ri 1.5 kogo na roni rori urakuwete ri eriha na matatu ni wira mwega muno kuringana na perspective yake no waingira thiini wa wira ucio ri ni uguthii umenyehe maundu mangi ni ukumenya he kindu itagwo skuodi ni nderefori ura na mbia ni ri nyitwo ni ri thii garaji ni ri kona mathina mangi koguo ndiri rutaga wira thiku ciothe na ni ri thukaga koguo the reality is kuonia atiriri urikomagia ngiri imwe na rimwe ndurikomagia kindu na iria ringi wakomia nyinga ingi no ndagika ya mwisho ri thiini wa mweri imwe ringi uri ona ngiri 35 na urabangite ngiri kana ria 50 koguo angikorwo ndurari na meciria macio industry experience tue hia na theoretical okay, experience biacara yothe ukimionera na nja ikoragwo ihuthu na rĩu okorwo nĩ biacara ĩno itũ mũndũ ga kũgũra mũgũnda ũrengange ũthiĩ ngathĩti-inĩ kana ũthiĩ redio-inĩ wendia atakĩrĩ ũndũ mũnene no waingĩra kuo nĩ ũmenya he maũndũ maingĩ nĩ ũgũthiĩ ũgũre mũgũnda wage gũthiĩ na mwene nĩ ũmũheire deposit ajie gũteng'eria nake mwene areciria nĩ wendetie koguo wagĩrĩirwo ũkorwo na mbia nyingĩ he meciria mangĩ ma process ya kuona taitũ na kĩ process ĩyo kũngĩkamenya he mbia nyingĩ ũrarĩhio ũtaronetio na customer ũrĩa maroka na profit margins maũndũ maingĩ mũno ũcokaga kuona na risk to rĩngĩ mũgũnda ũcio rĩ no ũkorwo na cira no wembuoe koguo maũndũ macio ndũngĩrwo mbere na ndũngĩmetigĩra haraihu no waingĩra rĩ nĩ ũthiĩ ũgeka atĩa koguo problem ĩrĩa yũkaga ho nĩ atĩ andũ aingĩ maingĩra business mamĩta understandĩte na nĩkĩo he stages iria mũndũ agĩrĩirwo gũthiĩ tuga ya mbere woka na business idea ya kerĩ wa form partnership kana wathiĩ wĩ wika ya gatatũ wagĩrĩirwo gũthiĩ gwetha kĩndũ gĩgwĩtwo funding funding nĩ ũkaga stage ya gatatũ mbia cia gũsustain idea yaku nĩ cikuma kũ cikuma from your savings kana cikuma through contribution ya partners okorwo nĩ partnership mũreka kana ũgũthiĩ ũkombe kana ũkũhoya arata ona no wanjĩrie kambuni yaku na gwĩta andũ arĩa makũrũmũre njetherai kanyamũ kanini he kaũndũ ndĩrenda gwĩka with the source of your funding wamenya ũguo rĩu ũthiĩ wĩke kĩndũ gĩtagwo piloting piloting nĩ business ĩyo ũtanami launch rĩ wambe ũmĩtũme thĩiniĩ wa market ũmĩ pilot kana ũgerie kũigua ũrĩa andũ marauga idea kana no ĩrute wĩra nĩ ũgĩkora megũsupport na angĩ mategũsupport ũthiĩ ũrorete wa piloti mweri tayari ũguo kana ĩtatũ rĩ maũndũ marĩa ũkwĩrwo kũrwo idea ĩno yaku nĩ njega ĩ no ona nona wagĩrĩirwo gũcenjia idea ĩno yaku nĩ njega ĩ no nyingĩ ndwĩcirĩtie ũhoro wa risk ici na ici wa pilot ũkĩra launch rĩu rita rĩa mũico to rĩu the fourth stage nĩ launch ũgathiũka ĩgakorwo nĩ andũ maiguĩte he kĩndũ kĩroka na he kĩ idea kĩroka ndugathiĩ ũkamĩkia marketing-inĩ tareke tũcoke harĩa ha source of funding nĩ rĩkũ risk nĩkĩ kĩũgwati mũno ũgĩcaria mbeca nayo kũheo nĩ arata ĩ gũkomba ĩ kana ona gũthiĩ savings gũtirĩ kĩndũ kĩega kana kĩũru thĩinĩ wa ũhoro ũcio tondũ ũngĩheo nĩ arata wega acio nĩ atĩ ĩragwo hiti ĩrĩa ĩkũĩ ndĩngĩkũnina ona ĩngĩkũrĩa kũrĩa wega gũtigia koguo ũngĩheo nĩ arata rĩ ona ũngĩremwo nĩ kũrĩha rĩ rĩngĩ matingĩkuoera ikinya irũmu mũno torĩa ũngĩheo nĩ bengi kana nĩ mbia cia gũkomba Shylock however mũrata akũhe mbia ũmenye we ndũgaikara na thayũ tondũ hingo ciothe arĩonaga weka kaũndũ akauga nĩ ũkuoya rĩu weka nĩ tawendagia mũgũnda nĩ ndakũnĩire mbia cia gwĩka atĩ njũkaga kwĩrahaga buroti ĩni kana ũkauga ona wanyona harĩa ũkauga nĩ wamenya rĩu ũrĩa tigane niĩ ndangĩrĩ hau arĩ tondũ rĩu mũndũ ũcio endaga ũtũre ũmũcokagĩria ngatho kana ũmũrĩhaga favor tondũ nĩ ũĩ nĩwe wagwĩkire atĩa wakũrutire harĩa ũrĩ koguo hena that psychological kĩrĩa koguo ndũgakorwo pride yaku tondũ hingo ciothe mũndũ ariuga atĩrĩrĩ mũndũ andĩmũteithĩtie mũno na ndangĩka atĩa ndangĩteithia ka tondũ ona ndamũheire mbia cia biacara na rĩu ndĩramwĩrire anjĩkĩre ona ndarenda he that psychological effect ya kũheo mbia haya no ũngĩthiĩ bengi rĩ wegayo nĩ gũkũhe terms
na nigugutethia nyundo wa proposal fegi ndungithio mire ndienda million imwe kunengere ukwira tatuo ni ore your business plan dirikana thini wa hali utana launch business ekidwe to business plan ni kuonania wiro ri uraruta ori ruta customer ko ukorwo kihuthira bia cigana returns ciri ukagatia na risk ni ireku business plan ni heanaga maundu macio mothe na ngikondwe kwandika business plan kwi andu maandikaga business plan aga kuonia projections aga kuonia risks aga kuonia kindu giothe involved target what is your target group to ringi wahota kuiga business ura target kirathi kiriku okorwo ni mukawa uraiga ri ura target wanona mukawa maroraga ringi arendia cai ciringi ngiri imwe uwe endaga andu atano mudenyo mwa nigeza agacokia bia ciake na rumu arendia ngiri mirongo iri kana itatu na he ungi ura target masses cai arendia ciringi ithano wina iria na cukari nake arĩ ona market yake nonake rĩ he factors ingĩ ararora nona andũ acio model ciao nĩ tofauti koguo ũngĩanjia business na ndũ ũramenya ũra target ya hena thĩna na target ĩtwaranaga na price na product na quality tondũ target ĩno ya thĩ mass targeting ĩkoragwo thĩ no nginya ĩkorwo ĩ thĩ na nĩ ĩrĩkũ njega biacara ĩrĩa njega nĩ ĩgũtangeti andũ aingĩ kana nĩ gũtangeti andũ anini megũkũhe faita nene ciothe again ĩtagwo chicken egg relationship ciarĩ gũtirĩ njega na gũtirĩ njũru ũngĩ target masses nĩ ũkoragwo na mathĩna maingĩ tondũ ũkĩoya mirioni ĩmwe rĩ woete gĩcagi gĩothe koguo mũndũ arutĩte ciringi ciake ngiri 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 koguo ciringi ngiri ĩmwe ũrari kwa ya andũ ngiri ĩmwe nĩgetha makũhe mirioni ĩmwe thĩna wayo nĩ atĩrĩrĩ ũgũkorwo na mathĩna ngiri ĩmwe input tondũ kaũndũ wothe weka rĩ mũndũ wothe augaga ithuĩ kambuni ĩrĩa itũ ithuĩ mbia citũ nĩ irarĩo nĩ andũ ngiri ĩmwe marauga ũguo na alternative nĩ njoke kũrĩ ũhe mirioni ĩmwe gũkorwo na thĩna ũmwe tu na mũndũ ũmwe tu no challenge ĩrĩa ĩho nĩ atĩrĩrĩ andũ a mirioni ĩmwe ngiri ĩmwe matingĩũka mũthenya ũmwe metie mbia ciao koguo ũmwe arakara rĩ okaga akoya ciake no he ũngĩ nyingĩ ũkũingĩra ĩyo nĩyo mass kĩrĩa targeting no ũngĩkorwo wĩ wika nawe no ũsabotage tondũ tũngĩhĩtania nawe rũciũ ũke uge nĩ ndawithirwo cia ciakwa ciothe na nĩ ũkuĩte cia ciothe rĩu no ndurĩrie maruta rĩu no ngwĩre nĩ wangũithĩria kambu koguo cierĩ nĩ njega na nĩ njũru tondũ ĩno ya single sourcing kana ya andũ high end nĩ ega na nĩ ũru nĩega hĩndĩ ĩyo mwendwo na nĩ ũru mũngĩhĩtania na waya ingĩ rĩ thĩinĩ wa masses nĩ ũkuĩ kĩrĩndĩ ũrĩa kĩerirwo ona ũngĩka wega atĩa no marĩkaga atĩa no marĩkoragwo na tũmaũndũ twao koguo wethe business model alafu ũtanajeria biacara rĩ ũseti your mind wĩyũria atĩrĩrĩ mwĩcirĩrie waku wa biacara rĩ nĩguo wĩna andũ othe ta rĩu he model ciĩtagwo mental models about biacara na kũgĩa mbia ya mbere yugaga atĩ andũ aingĩ meciragia gũkorwo wĩ na wĩra mwega kwa mũhiano nĩguo gũikara wega kana nĩguo gũtonga kana gũkorwo na capital nyingĩ mbia nyingĩ ũkona mirioni ithano nĩguo kwanjĩrĩria wĩra ĩyo nĩ tũuga nĩ njũru wagĩrĩirwo gũkorwo na idea njega ĩgucie mirioni no ti mirioni njega ĩgucie idea ũkona idea ya mbere ũkorwo wĩna rĩciria rĩega rĩna biacara rĩa gũthondeka mbeca wĩ mũtongu kĩra mũndũ wega nĩ ũkuona idea nĩ ĩgucagia mbia no mbia ĩtigucagia idea no ũndũ ũcio practically wĩ hinya mũno kũiguithia tarĩ ona mũndũ ũrĩa wakwĩrorera wĩ hinya mũno no that is the reality of the matter ati ona ũngĩciria mũno nĩ andũ aigana makoragwo na mbia ũkaigua mũndũ ũcio anjĩrĩirie na kanyamũ kanini kwa mũhiano he ndĩrathomaga ngathĩti-inĩ kũrĩa Thĩka he mwanake wĩtagwo Njoroge na mwanake ũcio rĩ ũngĩmũrora na maitho ma mwĩrĩ rĩ no ũmũ dismiss akoragwo harĩa stage-inĩ aihũragia aheagwo magana merĩ aheagwo ciringi 20 o mũthenya nĩ ngari o ngari o mũthenya ũmwe agĩrĩirwo kũrĩhwo ngiri igĩrĩ no oyaga magana merĩ kana tũrĩ tuoete magana merĩ o cia kũrĩa 1800 aga save aratũrire acĩbĩte aragũra mbathi yake arai ngathĩti-inĩ ena mbathi yake ena mwĩrĩ ena wa meci ona ngũciria na ndaragia na nĩ ũkuona ena some challenges mũndũ ũcio rĩ mwĩcirĩrie wake rĩ na waku na niĩ rĩ
drone ni tofauti muno todo ni arahota kuona ati no hote go save na save save ni muhe kido itago seed capital nilikana besha shihia na itunda itunda le pati igere he seed na he yo pati kikire yabu no ugerora dhini wabe wonyi gita bebe no ulie seed seed inoyo ilio kogu wole bebele ya kuhada na ya kulea niliko hachile tigano hatili kogu wole ya yeah, kona waru seed inoyo ke noyo ilio kogu oma ni atirele no jigiro bia haha na disiri esi bebo diye bebo na ilio na no jigiro bia haha joe begoyo hade Okay. Ehe ige kwa niguo bia ishi wakaga saikoro jia bia yuga katerele na he mwali ya ogiri ogu ogio ya bia shio the yeshi Kenya kana furori ugaire modu wole ukotu ya domirio ni 45 ohe modu nituge modu wole ya heo gini mirogo etano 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 dhudamu wakomo nore ya kogevie uhe mudu wote bia shiga na ime kutuweke utie mudu wena bia njige kule ile ige yudha ami ya kaya ile kano omwe bia shishoka kule ene alia mali na njige alia matari mali meinaga ukikoro na besha njige uga ile adu equally in a country kana kabuni uwe bia uga ile mudu wote ya heo gini mirogo etano tuge utie mutobu na utile mudheni udhamu wako omwe bisho ishoka kule adu anini o wale ya mali nashio nike utiganu nike ni mwishiriria wao todu adu ayagi maigi majority neka akidu itawo consumption ni ahudheri ya bia na lifestyle yao na mwishiriria wao ni wago consume na o investors mwishiriria wao ni wako ojolivia nikio adu aya guhe example ya IDPs he IDPs ima vile kabine mwe gweshi ya niyo karamu makiheo bia shiga na ini modu mwe akia jiriria kwe diyo shoro aina shirigi magana meri akigura kilo mwe ya mutu na shukari akigura agivode kakafu yoka kwa shoro mudha wiki mweli edagia shoro mito ugie tatu mweli wa bereli akajia kwedia madadhi na shafashi na rede liyo adwaya todo wele ushai mweshai idadhi na shafashi hile no shorole egiola liha shigita 20 kana 50 wakinini akojo lidhia kugu bia ilia mahe tuoli uyu adhi hile agishiyo yaga kahora ashigushetie kahora tulamu wako mweli akiumage vye kahawa west akiiga mukawa akiotika IDP aiga mukawa ali leo ya na capital ya kwanjiriria andu makianjia gukaga makamwira atiriri tanduragira nyumba ci hari ya igomborithagia ukanduragira akurathi akianjia ku manage ki estate mudu ucio muthiri ekuraihu muno na mudu ena manyumba make na maundu mangi make example da ndirauga ni atiriri mudu ucio ndurona mwishirire wake ni tofauti muno na mwishirie wa mudu wa kawaida todu we ni investor mwishirie wake ni wa kuonjorithia na nikio ndakwira utiganu wa ngiri imuko waku na yakwa ni ati ni uria ngwika na ngiri iyo ngiri to ngiri ngiri value ya ngiri ni muhuko wao ile ngiri ikumi hari we na ngiri ikumi hari ni ni atia cingika hari we koguo thiini wa andu ikumi mwandikirwo muthenya umwe wahota kuona mwa college mwa graduate mwandikwo muthenya umwe mwaheo mucara waiganaine kira kindu mwiganaine no thutha wa miaka etano ri mugakorwo mwi hamwe ni kiria kingi ndirenda kuria tutanamba wikiria hanini wi ni kwendu mari kiara na matari kwa mundu tari kiara kia biashara akiona ngegeragia ndu wothe akahara ukaharagana nigo gieta kiara guga still ni mindset kiara ni kuga atiriri na njira ingi ni kuga he kuramata na he gwetha andu aingi ni ethi muno no ti aramati kuramata ni gutungata ati no urehage indo uka accumulate no indo icio ciracoka cikaumira mwena uyu ungi hati indo cia guteithia no he andu moe kuramata ati wamuhe ngukũ imwe ngukũ iyo thutha wa miaka etano ikauma ugakora ena kiugo kia ngukũ kana ngukũ iyo ni igurite mburi ikagura ng'ombe kũu nikuo gwitagwo kuramata no andu aingi wa mugwira ng'ombe ukoraga ni irakuire kana no irio irarĩa na ndĩronjorithia koguo again kũdipendaga na mũtungatĩre wa indo tondũ
ugituika ngombe wa migura ni uramikama no nduramigurira irio na nduramitungata wega ngombe ndingikuhe kugu nduraramata no ni uretha riu thino ukagira atiriri we no ukorwo wi mwethi muno no ciana ciaku itue kuramata kana your spouse boy kuramata no we wi mwethi kugu no nginya wetha gutwarane na kuramata kugu tikia nikio andu metaga kiara no ngihanda waru na nyihande kiwaru kimweri gitingiaga gukura tungitungata no ukauga uria no ya kiara kia waru no tikiara akoragwo nakio ni mutungatire wake wa indo iria aretha Nje mwana ndio ndio wasidi tena sami maina wa urithi turarenya maundu maingi muno megie wonjoria ane gutira mahitia mari yao maneka mari ta onjoria nigetha tuhote guthoma namo na nikio ngigirira tukiambiriria mwaka mweru okite dina bila kurenya roti bintu rasho kereria ndio wakahida gatari kuraya